on a 24-hour basis, and this means that all the officers that have been deployed, the 10,000 plus, are directed to resume duty with immediate effect. Thirikari gutariria mitaratara ya ugitiri mambura-ini ma Christmas na mwaka mweru. Arũgamĩrĩri KTDA gũkĩrĩra igeria rĩa kũingĩrĩra ũramati wa ithĩi cia macani. Na President William Ruto gwĩkĩra kĩrore mawatho matatũ thutha wa kũhĩtũkio nĩ mbunge. Kuma Nairutia ginya Naivasha, Naikuru ginya guku Nairobi, ngatho cia mwanya haria hothe uratwirorera ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ mohoro-ini ma Inoro Mĩaraho ngĩgũthomera njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukiambĩrĩria kuria kaunti-ini ya Kirinyaga, arũgamĩrĩri a matinga ma macani ni mokĩrĩire mwandĩki mũkaru ministry-ini ya ũrĩmi Paul Rono makiuga ni akoretwo akĩingĩrĩra uramati wa ithĩi na matinga ma macani. Makiaria marĩ kaunti-ini ya Kirinyaga, mũikarĩri gĩtĩ wa zoni ya mbere GG Kagombe na mũrunawe wa zoni ya gatano John Mithamo wa Suzana maugĩte atĩ matinga nĩ merũgamĩrĩire na arĩmi mathurire arũgamĩrĩri kũrora matinga mao, no ũcio ti wĩra wa thirikari. Kiumia kĩmwe thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Paul Rono kũrũgamia wĩra arũgamĩrĩria gĩthĩi kĩa macani kĩa mĩciĩ mĩkũrũ kaunti-inĩ ya Meru, ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtio ũregani o rĩngĩ nĩ arũgamĩrĩria matinga ma zoni ya mbere ĩrĩa ĩturanagĩria ithĩi cia Kiambu na zoni ya gatano ya ithĩi cia Kirinyaga. Ici nĩ indo citũ, tũtigoka gwathĩrwo indo citũ, nĩguo na ithuĩ tũthiĩte wega. Na mũthũngũ augaga if it's working, why fix it? Thirikari ĩngĩrĩire kahũa, mũrĩmi wa kahũa nĩ kũrĩra rĩraga, nĩguo ĩkĩingĩrĩra beniko, mũrĩmi wa beniko nĩ athirire, nĩguo ĩkĩingĩrĩra cukari, ĩkĩingĩrĩra iria, ithuĩ tũrauga ithuĩ tũhotaga kwĩgitĩra, ithuĩ tũhotaga kwĩrĩmĩra, na tũtirĩ kĩndũ tũhoya kuma gwĩ thirikari. Mũikarĩri gĩtĩ wa zoni ya gatano John Mithamo wa Suzana nĩwe ũrugũrĩtie mĩario ya kũrũnga ciĩko cia Rono, akiuga matinga ma macani nĩ merũgamĩrĩire na matiagĩrĩire kũramatwo nĩ thirikari, kuona arĩmi nĩo mathuraga arũgamĩrĩri ao. Wakulima wenyewe ndio watakuwa wakiamua mambo yao. Kama wakulima wakisema wanataka uchaguzi, tunafanya uchaguzi saa hiyo. Lakini si wewe unakaa ofisi unaanza kuja kusema ati watu wafanye uchaguzi. Hiyo mambo tumemaliza. Na kama hapa kwetu Ndima tumepitisha mpaka 2027. Atongoria aya no marorota utungata wa bodi ya uramati wa macani, makiuga itonyereire wĩra ũrĩa ĩtathukĩirwo nĩ watho na ĩraikara ĩkĩhĩngĩcaga thũgũrĩ ya macani bũrũri-inĩ. Nyinyi tusaidieni kutafuta soko, na mkitafuta soko muondoke. Hakuna kazi ingine kwa sababu sisi tunalipa ushuru. Hiyo ushuru tunalipa ndio tunaitisha kazi yake. T-Board ifanye kazi yake ya kutafuta soko, sio kuingililia wakulima na kuingilia siasa ya wakulima. Hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi nĩ mathomeirwo mathabu ma mwaka mũhĩtũku makĩmenyithio ũrĩa mbeca ciao cihũthĩkĩte na ndeto ĩgiĩ gĩkĩro kĩa macani marĩa arĩmi maratua yarĩrĩirio na njĩra nene. Koguo no kondu twete majani mega tikũraga na ũrũganĩte warĩrio kahora ũthondeke majani nĩkĩo makinyi magwĩka atĩa. Na ithuĩ tuge atĩrĩ tukiuma haĩ tuthio tukihunjagĩria andũ aitũ tumere matu majani ke. Mũndũ ũrĩa ũragũra macani endaga macani mega. Nĩ ũndũ ũcio ũngĩkorwo macani marĩa ũtuĩte ti mega, ona ũrĩa ũranya nĩekũnyua gĩkaga atĩa agĩtetaga. Tũtikwenda inegene rĩngĩ rĩa ũhoro wa quality mwana wa tari. Andũ acio aku a field service akorwo nĩ ũkwenda wongererwo andũ a wĩra, a field service nĩ tigwa andũ. Tumeweka mikakati na policy ya kureduce cost of production, na jambo hilo moja la cost of production tumefanya ni kupunguza yale management fee yenye tunacharge mkulima
kuangalia hiyo majani chai. Tumeitoa kutoka 2.5%, tumeilete sasa mpaka 1.5%. Na kuona gutikoretwo na waragania hindi ya mathabu ma mbeca cia arimi, undu uria ukoretwo ukirehe ngucanio, wa Suzana augite ati mathabu marikagirwo itinga-ini mucemanio-ini wa arimi niguo makamenya mbeca iria maraheo ta bonathi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ wa KU Ndagĩtarĩ Zainab Gura nĩeranĩire gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa macũngĩrĩirie arigitani thibitarĩ-inĩ ũcio kũiga mĩro yao thĩ. Gura orĩtie arigitani magĩe na wetereri mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimutai, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ nene ya KU irakoretwo ithararĩte kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ thutha wa arigitani kũiga mĩro yao thĩ, na mũthia-inĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũcio Professor Olive Mugenda aranĩrĩra gũtiga wĩra mũthenya wa ira. Kuihũria ithenya rĩrĩ Ndagĩtarĩ Zainab Gura nĩwe wamũrĩtwo nĩ president. Akianĩrĩra itua rĩrĩ kũrĩ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Hilary Kimutai augĩte nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa gũcokia insurance ya ũrigitani ĩrĩa maratetaga kwehererio. The challenge of medical cover. It has been directed that the management works with the Jubilee to renew the medical cover as per the terms that were agreed last year, to pay the exact amount of money that they paid last year. Mwena-inĩ wake Ndagĩtarĩ Zainab augĩte kĩbarũa gĩake kĩa mbere nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mothe macũngĩrĩirie mũgomo ũyũ. Have the confidence of the PS and the leadership of the Ministry of Health to be able to steer the ship for the interim period as the issues are being resolved. I want to assure you that I am usually a listener. Wow. And I'll listen to you. Yes. Allow and please give us support to be able to think through and sort through the issues as we steady the ship and as we wait for the reorganization to be taken, to be done in good time. Ũndũ ũyũ rĩu ũrehete mũthia gĩtangĩko kĩa arwaru thibitarĩ-inĩ ũcio thutha wa arigitani aya gwĩtĩkĩra gũcokereria wĩra na kũhe kanya ũtongoria mwerũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgitĩri yugĩte nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia ũgitĩri guothe bũrũri-inĩ o rĩrĩ a Kenya mareharĩria gũkũngũĩra mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Kũmbo gwa timu ya mwanya ĩrĩa gũkuruhania honge itiganĩte cia ũgitĩri na ũgacerũ nĩ mamwe ma makinya marĩa thirikari ĩgathĩkĩte. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. O rĩrĩ bũrũri ũrakuhĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma Kirithimathi na mwaka mwerũ, thirikari kũhetũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩire a Kenya atĩ nĩ yambatĩrĩtie ikĩro cia ũgitĩri ona makĩria mahinda-inĩ maya. Akĩaria mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte thirikari nĩ yũmbĩte ceceni itiganĩte na iria irĩrutaga wĩra mathaa-inĩ mothe, gũkũ akĩũria borithi arĩa marĩ rũtha macokererie wĩra nĩguo gũtikagĩe na ũkunderũ. Is that all the multi-agency command centers to be manned on a 24-hour basis, and this means that all the officers that have been deployed, the 10,000 plus, are directed to resume duty with immediate effect. Igũrũ wa maya thirikari nĩ yongereire ũgitĩri cingĩrĩro-inĩ ciothe cia bũrũri, maabitha 10,317 kuma honge itiganĩte makinyagio mataũni-inĩ oro hamwe na nyũmba cia ihoero, nao maabitha a traffic makiongererwo barabara-inĩ. Enhance security coverage at the entry and exit points, including our airports and border crossings, and we have also deployed additional traffic officers to be on the roads so that then we also ensure free traffic flow.
Ciĩko cia ũhagoku wa ũgitĩri iria ciongererekete hĩndĩ ĩno ya mambura nĩ ici kwa mũhiano kũhũrwo ngeta na kũguthwo thimũ ngari-inĩ na ibeti mataũni-inĩ, mĩciĩ ĩrĩa ene matarĩ kuo ĩgĩtuo nĩ aici, matereba gũtwarithia ngari marĩa rĩu na angĩ matarĩ na marũa. Petty offenses which includes pickpocketing and muggings in crowded areas such as in malls, markets, public transport. Igũrũ haguo inegene nĩ rĩongererekete kuma nyũmba-inĩ cia ikeno, wendia wa indo itakinyanĩirie ikĩro ũkĩoneka, na ho ũnyagia wa ndawa cia kũrebia makĩria mataũni-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Wĩ Nyahururu no ũrarĩa kanyama, tathikĩrĩria ũigue kaya gũkorwo karĩ gake. Rĩrĩ ũici wa mahiũ ũthiĩte na mbere na kuongerereka mĩena ĩtiganĩte ya Nyandarua na Nyahururu. Rĩu aici a mahiũ merekeirie maitho mao ũici-inĩ wa mbarathi. Ũũ nĩ thutha wa mũrĩmi ũmwe gũkora mbarathi yake ĩiyĩtwo na ĩgacoka gũthĩnjwo ĩgathorwo nyama ciayo nĩ ekinaĩ mwena wa Nyahururu. Tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ciĩko cia ũici wa mahiũ cikoretwo ikĩongerereka oro gwakĩa, mũingĩ ũgĩtetia thirikari nĩ kũremwo nĩ kũhĩtana na ekinaĩ aya. Gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩtũngĩtie mũrĩmi ũmwe mwena wa Nyahururu thutha wa mbarathi yake kũiywo na ĩgacoka gũthĩnjwo wega na nyama ciayo igathorwo. Nĩ mwene mbarathi ĩno twakora ĩthĩnjĩtwo haha na nĩ ya mbia nyingĩ, ndaigua ruo rũingĩ mũno gũkora ĩthĩnje. Nĩ tũĩ mbarathi ici tota ithuĩ tũrutaga wĩra handũ hamwe na mbarathi ici, ũguo rĩu nyamũ ta ĩno mekĩte maũndũ ta maya magacithĩnja rĩ, wĩra witũ nĩ macokia thĩ, ũguo nĩ tũkaigua ũũru. Rĩu mũndũ customer angĩũka akũrie what next, mbarathi ta ĩno ĩtarĩ ho rĩ, rĩu no ũkarigwo kũmwĩra atĩ. Ũndũ ũyũ nĩ watũrakaria mũno gũkora mbarathi ĩthĩnjĩtwo, tondũ nyamũ ĩno nĩ tũrehagĩra customers mũno. Ũkĩmuona harĩa na customer wahũra mbica yani nĩ ũrĩhagwo, ũkona kanyamũ hau ona ũkamwene nĩ arona kanya, at least twaigua ũru mũno, no menye ĩno nĩyo nyina ya icio ingĩ ciothe, nĩwe tũhete ciana icio ingĩ ciothe. David Macharia tarĩirie ũrĩa aragire mbarathi yake mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ, no aracoka kũhũrĩrwo thimũ atĩ kũrĩ na mbarathi yoneka ĩthĩnjĩirwo Kĩweni mwena wa Manguũ. Mũnini wa cibu wa itũra rĩrĩ Samuel Chege nĩ ekĩrĩte mũkonde ndeto ĩno akĩũria mũingĩ gwĩthemana na kũrĩa nyama ya nyamũ ĩtathũrimĩtwo wega nĩ marĩgĩtarĩ a mahiũ. Harĩa ĩrarĩ twathi kĩroko twakora ndĩrĩ ho, rĩu twanjia gũcaria tu ndahũrĩrwo thimũ nderwo mbarathi, he mbarathi ĩthĩnjĩirwo haha Manguũ, ndoka ndakora nĩyo, ndaigua ndakĩmaka mũno. Nĩ tũkwenda mũno gũsisitiza na tuge atĩ gĩko gĩkĩ nĩ tũgĩkomithĩtie na njĩra nene, nĩ tondũ nĩ gĩko tũtarĩ twaigua thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũkoretwo tũkĩigua matũra-inĩ mangĩ. Nĩ tũkwenda kũhoya mũno officers a health magerie kũrora nyama iria irarĩo butchery kana ciĩna mũhũri ũrĩa wagĩrĩire kana nĩ cikinyĩtie standard ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha andũ matigatwarĩrwo nyama iria citagĩrĩire. Kũrerĩkana atĩ nyama cia nyamũ ici icokaga kwenderio andũ matarĩ na ũmenyo matũra-inĩ na mataũni-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Nyahururu tuthiĩ Nyĩrĩ kũrĩa athiriti a ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua maugĩte thirikari ĩrahũthĩra njĩra itiganĩte kũmaguoyohia nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya ũteti. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mekumagarĩtie seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa gũtĩa thamanji wabici-inĩ cia DCI kũrũmĩrĩra ngũĩ iria ciatuthũkire mwena wa Bibilioni kaunti-inĩ ya Kiambu. Acio angĩ marĩ kũu tondũ kwarĩ ateti aingĩ mũno rĩ, mararega kwĩrwo mandĩke statement nĩkĩ? Ũhoro ũyũ wa gũcokia mĩhehu kĩrĩma, tondũ rĩu tũracokerio mĩhehu kĩrĩma, tũrĩaragia na mĩhehu, tũtirahũranĩra thimũ rĩu tũraria na WhatsApp na maũndũ mangĩ tondũ nĩ tũrathikĩrĩrio, tũrarũmĩrĩrwo tũgĩthiĩ kũgũra nginya nyeni,
tugithie saruni tukarumirirwo arume aya matire nyua kanyamu karia kanywa kamiheho tondu mundu ari nyua na hahu na nitukwenda kwira thirikari mamenye ni ha maundu mahingicanire ndungikorwo makanitha mothe ni magukirire ndungikorwo andu othe marauga uria maundu mathukire nayo ratwira ati kwina masaitani meguku bururi-ini coka haria magomano ma njira umenye ni ku mathina maku mambiriirie ndinamenya ni gitumi kiriku kimwe ingiheo gigutuma Karungo wa Thang'wa akorwo arerwo Kenyiri na wari angi othe including kinya MP wako uria watindire thimu-ini aikarite handu keheri-ini arerirwo athie Nairobi uguo ni kuonania Karungo arenda tari kuherithio araherithio atwarwo kuraihu na nigetha o hane tegwitigira. So we are here to serve a court order that bars the police from effecting any arrests upon our client Senator Honorable Karungo wa Thang'wa. That is the anticipatory bail. Number two, we are also here to answer to the unceremonious summons that was issued at night through unceremonious means. Maundu maya arekwo ndarekwo ndu ni ahititie arekwo nigetha agerio kuguoyohio na tungitikira kuguoyohio uria President William Ruto na thirikari yake mangenda tuguoyohie nigetha tukaremwo ni kwariria uhoro wa maundu maria matwigie na maundu maria megie andu aitu. Kuma Nyeri tucoke Nairobi kuria President William Ruto ni ekirite kirore mawatho matatu maria ni watho mwike mogaruruku wa kigina wa mwaka wa 2024 watho mwike mogaruruku wa mai o hamwe na uria ukuhotithia thirikari cia county kugathika magoti kuri indo ta migunda. Watho uyu mwike mogaruruku wa kigina wa mwaka wa 2024 uhitukitie ciringi bilioni 387 ta kigina kiria thirikari cia county ikugairwo mwaka-ini uyu wa kigina. Hau kabere watho wa kigina wa mwaka wa 2024 wahitukitie thirikari cia county igairwo ciringi bilioni 400 no ugiteanirio na kuhinyiriria kigina giki kunyihanyihio nginya ciringi bilioni 380. Bunge ya bururi na ya Senate ciguanire county iheo ciringi bilioni 387 iria ni gicunji kia 24.67 hari igana cia mbeca iria thirikari iunganagia muigana uria uri iguru makiria ma gicunji gia 15 hari igana kiria gatiba yendekithitie. Watho uyu ugaire thirikari nene kigina gia ciringi trilioni 2.2. Ending up with a mediation with partnership which has been missing. Nikugite githagathago nja wa wabici cia cibo wa itura ria Kangosho mwena wa Mathira aikari a itura riri magitetia thirikari nikiria maugite ni gukungirio wara urihine wa migunda yao iria hutitio wakini wa barabara nene ya kuma Keno guthie Marwa. Na turia mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Nyeri Kamau wa Mwangi aratariria gukumio na kwihithanira ni ciorotetwo ta imwe cia iremithia iria icungiriirie marihi mamwe kwaga. Wiyandikithia rita ria keri waria migunda yao ihutitio ni waki wa barabara ya Keno guthie Marwa mwena wa Kangosho rugameire haha maabitha ruhonge rwa waki wa barabara KENHA na aria kuma komishoni-ini ya migunda NLC makihingithio mabuku maria mekwandikithagia aikari na kuingatithio. Maabitha kuma KENHA na aria marekwirwo korwo magikururia marihi ma aikari aya magikora hatika-ini thutha wa muingi uria kuiyuirwo ni marakara kuga wiyandikithio uria meyandikithirie miaka ina mihituku wari muiganu magikuya uyu wa umuthi uratabanio kweheria amwe ao raini-ini ya marihi. Twafuata mbeca citu ri marariho uyu makaruga uyu makariho uyu riu moka na maita meri mandu maganio maita meri hena andu nginya matari list-ini matiramenya kana ni mbeca metereire kana migunda yao yagithio uguo tuhu tuturaga twirago ni tukuheo na tutire twaheo na aria angi ni twona makiheo tugakiuria atiriri kaithe turi Kenya reko nende twathuranire. Waki wa barabara ino ya kuma Keno guka Marwa wabataire guka ari kihonia kia mathina maingi maria magumeire aikari akuria barabara ino egereire no miaka na thutha ucio aikari a Kangosho no kiriro na mbu tora arwa basi bitare beodi tutire basi cia kuriha cha kana wika atia bebecha aragiro kwa bago gutwarika na cietu guka iye cia utu ni NLC
na Kenha cirihana ona kimenyano no utari kindu ndungiona mbia ciaku riu nginya ciari gukune marwarire pressure aria ngimena mirimo ya cukari. Ngucanio ĩno ĩgĩcũngĩrĩria DCC wa Mathira ya Irathĩro Deborah Mwarania gwĩkinyia haha kũhoreria marakara marĩa megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici, akĩmerĩra atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ mũgũnda wake wahutirio ũtekũrĩhwo. Pengine kuna matatizo kama vile family disputes, succession haijakamilika, kwenda kuhakikisha kwamba haya mambo either ndio yanasababisha kuchelewesha malipo ama jinsi ambavyo majina yanapatikana ili waweze kulipwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangosho Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Moritũ ma wagi wa mbeca marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra mĩciĩ mĩingĩ rĩu nĩ morotetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩa ngahĩha na njũragano cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndeto ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩa atumia a kanitha wa AIPCK mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, kĩgomano kĩrĩa kĩrongoreirie kũnora atumia nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩciĩ yao na mawĩra marĩa marutaga. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia a kanitha wa AIPCK kĩa o mwaka thukuru-inĩ wa Ituro Gatũndũ ya mũhuro, atumia maugĩte moritũ ma kĩmbeca na athuri kũremwo nĩ kũrũgamia bamĩrĩ ciao nĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria mbara na njũragano cia kĩmũciĩ, ta ũrĩa Esther Waringa, mũtongoria wa wathani mwega wa mũingĩ, anatarĩria. Kwenda kuga atĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkoretwo na moritũ marĩa mangĩkorwo nĩ macangĩire gender based violence thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ti athuri kana atumia mangĩrwo nĩo manjagia mathĩna marĩa me bũrũri, atĩ mũthuri araingĩra gwake mũrakaru, mutumia akaingĩra mũrakaru, ciana cikaingĩra marĩa arakaru, tondu hi kawĩra karĩa mathire matinahota kuona maciaro. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ, tũmanĩrĩrie mũthuri ũmĩrĩria mutumia, mutumia ũmĩrĩria mũthuri. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya atumia a kanitha wa AIPCK Diana Irũngũ, augĩte atĩ kĩgomano gĩkĩ oho nĩ kĩrongoreirie kũnora atumia maũndũ-inĩ ngũrani o kuma mũciĩ-inĩ nginyagia mawĩra-inĩ na kũrĩa akomithĩtie njũragano cia atumia. Wa atumia gũkorwo makĩũragwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ũhoro ũcio ta atumia nĩ tuoete na ũhoro ũtarĩ mwega mũno, na tukauga atumia athuri gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota atumia tũtarĩ ho, na ũngĩkorwo atumia athuri nĩ mũratũraga twĩta atumia nĩ rũrĩrĩ mũranina, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ nyina wa rũrĩrĩ. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCK Diocese ya Thika Stephen Mbũgua akiuga atĩ makinya marũmu nĩ mabataire gũtacũkio nĩguo kũhĩtana na mbara na njũragano iria cikoretwo cigĩtũngio atumia. Atumia matikoragwo, atumia nĩ itũ, na kũraga mutumia no ta kwĩũraga we mwene, tondu mutumia arutirwo thĩinĩ wa mũthuri akĩrutwo rũbaru. Na rĩta njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na mathĩna maya, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũthingatwo kweheria magoti ma indo imwe cia mũthingi iria citũmĩkaga kaingĩ mĩciĩ-inĩ nĩguo mĩtũrĩre ĩhũthahũthe. Kanitha ndĩngĩkorwo ĩtarĩ na atumia, tondu atumia nĩ waingĩ thĩinĩ wa kanitha, na nĩo mokaga na ciana ciao, ona nĩo maringagĩrĩria athuri moke thĩinĩ wa kanitha. Tondu reke ngwĩre ruo no rwanjĩrĩrie tu igũrũ rĩa mũthuri kuona ndarahota kũrĩhĩra mutumia wake bill ya thibitarĩ hi nĩ mwana athire kũheo. Rĩu koguo thirikari mwena wĩra wa kũruta wa kũnina kana kũreduce ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ through making sure that you take very strategic initiatives. Ngiribotera Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa imwana wa Ituro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kwaria matumia acio nĩ athaka, na ũthaka ũcio wa atumia a kanitha wa AIPCK nĩguo tũgũikĩria naguo, ndũgathiĩ haraya, tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nononono. Imagine sugar 2 kgs at 200